Wendi wa mwena wa thitango ni Dennis Itumbi ahingirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kamukunji kwa ihinda rĩa thikũ 14 nĩguo korwo na ihinda rĩiganu rĩa gũthuthuria ũhotekeku wa gũkorwo irũa rĩkoretwo rĩkĩrĩkana atĩ nĩ ũira wa mũbango wa kũgera mũnini wa President ngero rĩandĩkirwo na rĩkĩambia gũtheremio nĩ Itumbi. The affidavit being relied on does not disclose that the accused person is in any way whatsoever linked with uttering a false document. Your Honor, we pray that in considering this issue, it does weigh on your mind if some people are trying to get even using instruments of power given to them by the Constitution. No itua-inĩ rĩake mũcirithania Zainabu Abdul oigĩte atĩ thikũ 14 nĩ nyingĩ mũno na agĩcinyihia nginya thikũ 5 etĩkĩtie atĩ rĩu nĩ ihinda rĩiganu ũira ũkorwo ũnganĩtio na ũthuthuria ũgatirihwo. I have a video of the meetings at Lamada Hotel basement prove that a member who works for my bosses has actually threatened the life of the Deputy President. Therefore, I order that the respondent be held at Muthaiga Police Station for 5 days to enable the completion of the investigations. This matter shall be mentioned on the 10th of June 2019 for further orders. Maabitha uthuthuria maroretie maitho mao grupu-inĩ ya WhatsApp ĩtagwo Tangatanga ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ ambunge, maseneta, magavana na andũ meigweta gũkũ bũrũri-inĩ gũkĩrĩkana atĩ ĩno nĩyo grupu ĩrĩa yonire irũa rĩrĩ rita rĩa mbere. Rũhonge rwa DCI rũroiga atĩ rũrenda kũhũnga mahũri andũ arĩa othe me grupu-inĩ ĩyo andũ 256. Maabitha gũthuthuria wĩkinaĩ wa nenda-inĩ ona no marĩkĩtie kuoya thimũ iria Itumbi ahũthagĩra kũmĩthuthuria makĩria. No akiri wake oigĩte atĩ ũyũ nĩ wĩra wa mana kuona atĩ grupu iria ĩrathuthurio ndĩrũgamĩrĩirwo nĩ Itumbi na tiwe wamĩthondekire, we no mũmemba. What is on trial today here is not Dennis Itumbi. What is on trial today has nothing to do with letters. What is on trial today is succession politics in the Republic of Kenya. Maya mothe mokĩte rĩrĩ ofici cia president na ya mũnini wake cikanĩte Itumbi. Ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa wathani wa President Uhuru Kenyatta, Itumbi arĩ abitha mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩria wa nenda-inĩ no akĩhamũrithio ikereka-inĩ rĩa kerĩ. Anyitirwo ũgeni-inĩ wa ofici ya mũnini wa President na andũ aingĩ maratũire moĩ atĩ arutaga wĩra wa ofici-inĩ ĩyo, no thutha wa kwĩrĩkana mũbango wa kũraga mũnini wa President warĩ propaganda ya ũteti ĩrĩa yathugundirwo nĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria wa ofici-inĩ ya mũnini wa President, ofici ĩno nĩ mũkanĩte na rĩu ĩroiga atĩ arutagĩra President wĩra na ofici yake ĩ thingira-inĩ wa iregi. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.